Nĩ mũtaratara wa wandĩkithia wa andũ kũhetũkĩra mũtambo wa NIMS kũrĩa o mũndũ egũkorwo akĩheo namba ya mwanya na rĩrananio ta huduma namba ĩrĩa rĩteithagĩrĩria mũndũ kwamũkĩra motungata ma mwanya kuma gwĩ thirikari. Ũmũthĩ mũtaratara ũyũ ũkĩambĩrĩria kaunti-inĩ 15 kũrĩa nĩ hamwe na kaunti ya Nairobi, Nyandarua, Embu, Kiambu, Uasin Gishu, Kajiado, Baringo, Marsabit, Makueni, Busia, Kisii, Kilifi, Tana River, Kisumu na Wajir. Arĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kibicho nĩ orĩtie mũingĩ kwĩyumĩria na njĩra nene kwĩyandĩkithia kũrĩa areganĩte na mĩhuhu ya atĩ kwĩna waro kũngĩirio mũtaratara-inĩ ũcio. Hiyo namba tukiiweka pamoja ndio ita replace tukimaliza hii project ile kipande unabeba. Hiyo kipande yako ukiitoa mahali kama wewe uko na driver's license itakuwa ndio driver's license yako. Hiyo kipande ukitoa kama wewe ni mtu ako na NSSF hiyo ndio NSSF card yako. Hiyo kipande ukitoa kama wewe ni mtu ako na KRA pin hiyo ndio KRA pin yako. Kaunti-inĩ ya Kiambu mũtaratara ũyũ ũrugũrĩirio thĩ kamwena wa Kĩganjo ũgĩtongorio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Kĩgĩna Kamau Thuge kũrĩa ũteteire na kuga nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na ngukumio na oho mĩtungatĩre-inĩ ya thirikari. The Huduma number will integrate and harmonize all persons' identity data across all ministries, departments, and agencies, and all other government registration numbers will be accessed through the Huduma number, which will be the one-stop shop on population identity data. Arunake arĩa nĩ Wanyama Musiabo ũrĩa uma Busia na mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari wa Uasin Gishu Abdi Hassan makĩagĩra kĩene arĩa maroiga mũtaratara ũcio ndũrĩ na waraganio ro wothe na ũrongoreirio ũteti wa 2022. Tuache porojo, tuache uvumi, tuache mambo mengine ambayo si ya kawaida. Wengine wanasema hata labda ibilisi ndio amekuja. Sasa hii tunabandikwa ni namba ya ibilisi. Wengine wanasema serikali inataka kuchukua DNA. Sasa DNA yako inachukuliwa na Tufanyi hii kwa sababu ya any other exercise. Objective ya huduma namba hii kwa serikali ni moja tu, kuboresha services za government kwa wananchi wake. Muoroto wa mũtaratara ũyũ nĩ riboti cia andũ othe maraikara gũkũ bũrũri-inĩ nginya arĩa maumĩte mabũrũri ma nanja nĩguo kũhotithia o ũmwe gũkuruhanio motungata-inĩ ma thirikari. Wandĩkithia wa andũ othe bũrũri-inĩ ũkĩambĩrĩria tarĩki 15 mweri wa gatatũ. Hadwin Hakameme TV, Njĩtagwo Maina, Kĩhumo.